Ni hindi ya mucemanio wa kwariria ciĩgiĩ ũrĩmi na ũramati wa kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩrĩ gũtongoragio nĩ Minista wa ũrĩmi Peter Munya na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ mũnene wa Mbogo hamwe na arĩmi kuma thothaitĩ itiganĩte. Arĩmi arĩa magĩire na mweke wa kwaria makĩonania marũrũ na thĩna ũrĩa makoretwo makĩgerera kuma ũici wa kahũa ithĩi-inĩ nginyagia ũrũgamĩri mũru wa thothaitĩ. Kahũa hatupati kitu, mtu anafanya kazi anawaswa mkono mtupu. Na mimi nasema, na tuna manyumba yetu, hakuna pesa. Tumejengewa na tumetoa pesa yetu mfuko ya kahawa. No rĩu arĩmi maugĩte nĩ mekuona umithio wa ũrĩmi wa kahũa wona mendekithia maya makinyanĩra. Gĩtũmi gĩa gũkorwo tũtarĩ mingĩ aino ĩrĩ because we are not inspired to farm. Hau kabere-inĩ arĩmi marakombaga kĩgĩna kuma kũrĩ honge ingĩ, rĩu nĩ gũthundũrĩtwo rũhonge rwa kũhe arĩmi ngombo na interest ya thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 5%. Na lengo ya sheria hii ni lengo moja tu, kuhakikisha pesa imeongezeka kwa mfuko ya mkulima. Kũrũmĩrĩra ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere thothaitĩ, Munya nĩ ahingĩte mĩhang'o ya wendia wa kahũa thothaitĩ ya Inoi, kũrĩa arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno makoretwo magĩkua ngombo na marĩtwa ma arĩmi na magacoka kwĩguna matekũrĩha. Hakuna mtu anafanya kazi ya hasara. Unafanya hasara mwaka huu, unasema pengine ilikuwa bahati mbaya, unafanya mwaka hiyo ingine na hiyo ingine na hiyo ingine, miaka nenda miaka rudi na unaendelea. Si lazima utawachana na hiyo ukafanya ingine. Hiyo ndio sababu kilimo ya kahawa imekuwa ikienda chini, ikififia. Huku gwitũ gũtĩ mũmera ũngĩ ũngĩrĩma wa batata kahũa. And it is important atĩ tunacieci ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kahũa. Andũ aitũ Inoi, Ngai tũkĩra mũndũ na kanya gake nĩ arĩme kahũa. Na tondũ ndagĩka ĩno thirikari ya Uhuru nĩ yatuonia atĩ nĩ ĩrarĩrĩria mũrĩmi na nĩ ĩrarĩrĩria kahũa. Mamwe ma mendekithia ma Munya nĩ gũcokio kwa bodi ĩrĩa ĩramataga ũrĩmi wa kahũa Coffee Board, rũhonge rwa gũthuthuria ũrĩmi wa kahũa rwa Coffee Research, ũramati wa thothaitĩ, kũrĩa atongoria marĩkoragwo na ihinda rĩa tamu 2 makĩehera, o ũndũ ũmwe na gũcokio gwa thoko ya gũthogorana kahũa. Na kutoka leo tunaenda kuweka kwa sheria, ukiomba pesa ya wakulima bila kufuata sheria, wewe mwenyewe ndio unalipa. Kienda huko kuomba mikopo, wewe mwenyewe ndio utakuwa ukilipa. Kũringana na CS Munya, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona mbeca njega. Factory ndio itachagua yule atamil kahawa yao hapo kwa factory, na wakulima ndio wataitwa kwa mkutano, wakubaliane na waweke kwa minutes, waseme tumechagua huyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.